Atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua maragomanĩte kanitha-inĩ wa ACK Ol Kalou nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa kĩama kĩu gĩkwanjĩrĩria gũcokia ngumo yakĩo matũũra-inĩ. Twĩta Jubilee tũgũka kuona track record yanakorwo kuo na nĩ tũrenda ũtwĩre no warehete andũ afya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ũcio warehete Leader Mama, no ũcio watũreheire free primary free secondary education. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na wagĩrĩru wa ũtongoria ũroneka thĩinĩ wako. Nĩ kĩama kĩna rekodi njega mũno ya maendeleo na gwĩciria ũhoro wa Wanjiku na maendeleo ma bũrũri ũyũ ũrĩa gĩothe twanakorwo twĩ wathani-inĩ. Mũkenya nĩ akenaga na nĩ athekaga ona andũ arĩa me bũrũri wothe ti kĩama gĩa kabira. Atongoria arĩa maranyotera iturwa citiganĩte Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩama gĩkĩ maugĩte kĩama kĩa Jubilee nokĩo kĩna mũthingi mwega wa kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ithuĩ tũkwenda gũcoka kũrĩ kĩama kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ thirikari-inĩ gĩekire maũndũ tũraririkana, maũndũ ma Leader Mama, maũndũ ma kwambĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi secondary, ũhoro wa gwĩkĩra thitima mathukuru mothe na matũũra mothe na bara iria nyingĩ cianjĩrĩirio Nyandarua ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Jubilee. Togo compete na issues performance kogo turore uria Jubilee yakite na thirikari iria ingĩ cikoretwo uria cianeka na turore nĩ amangĩruta wĩra mwega. Thirikari ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yarĩ thirikari-inĩ tũtongoretio nĩ our party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ateithirie na akĩrehe programu nyingĩ mũno iria ciatũbĩvire ta mbeũ njĩthĩ, twambĩrĩirie na kazi mtaani na hĩndĩ ĩrĩa administration yake yeherire nĩrĩo ngwĩciria mathĩna marĩa maingĩ ma mbeũ njĩthĩ mambĩrĩirie. Mũcemanio ũcio ũhanĩkĩte o rĩrĩ wabici njerũ ya kĩama kĩa Jubilee ĩtanyĩtwo kũhingũrwo taũni-inĩ ya Ol Kalou kiumia-inĩ gĩkĩ. Andũ a mathikĩrĩria nĩ maraigua mena nyota mũnene mũno wa kĩama kĩa Jubilee. Wa kerĩ nĩ maraigua mena nyota wa kũhingia ũndũ matagũkararia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.